agithũrima tabarĩra cia ũkũria iria iratwarithio na mbere gĩcigo-inĩ kĩrĩa aiyũkĩtie kũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge ya 13 Waithaka Macua augĩte nĩ egũtigĩrĩra tabarĩra icio nĩ ciarĩka, akiuga ciothe nĩ iratwarana na kĩoneki gĩake na kĩrĩa gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. No maũndũ maya mangĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga na tuge tondũ wĩra ũyũ ũkĩrĩ kuona nĩ wa andũ a Kiambu no mwaka ũthiĩ na mbere na nĩ tũgũcoka tũkena mĩbango itũ tondũ nĩ wamenya wĩra wambĩrĩire ndũgĩthiĩ kũrũgamia gatagatĩ tondũ no mwaka ũthiĩ na mbere ũrĩke na ongorwo hana mahĩtia nĩ tũgũthiĩ tũkĩrũngaga tondũ ithuĩ bata witũ nĩ andũ a Kiambu mathiĩ na mbere tũmarutĩre wĩra. Macua augĩte nĩ arehoka igoti nĩ rĩgũtuithania cira ũrĩa ũmũng'etheire wa kũregana na gũthurwo gwake na ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ mũmbunge ũrĩa ũrarĩ mbere yake Jude Njomo. Akĩandĩkithia cira ũcio, Njomo athitangĩte Macua na komisheni ya gĩthurano IEBC akiuga harĩ kura ciarutirwo kuma ithabu rĩa mũmbunge ũyũ mwerũ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tũhotanĩre na ũrĩa na hatirĩ magendo twekire ithuĩ nĩ andũ a Kiambu mamwire makiuga niĩ MP wa Kiambu na ona kũngĩthiĩ gũthiĩ ũrĩa kũhana nĩ njũĩ Ngai nĩ arona na ithuĩ campaign itũ yarĩ tũtiacambagia mũndũ tũtiaugaga mũndũ ahana kana atahana ithuĩ twaugaga tu mandate itũ niĩ nderaga andũ kĩrĩa tũkũmekĩra. Agĩeterera cira ũyũ ũthiĩ na mbere na ũtuithanio, Macua arauga mũbango wa kũhe arutwo a thukuru cia mũthingi irio cia mũthenya no ũgũthiĩ na mbere, ũndũ ũmwe na waki wa irathi makĩria tabarĩra ici ikĩrũgamĩrĩrwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa mbunge NGCDF. Tondũ thĩna ũmwe ũkoragwo na ciana citũ nĩ atĩ marega kũrĩa wega matihotaga gũthoma wega, no rĩu tondũ program ĩno ĩho na tũgũthiĩ na mbere nayo nĩ tũkuona grade citũ cia ciana citũ ta rĩu gũkũ nĩ tũĩ rĩrarĩ na mbere nĩ St Mary Immaculate ĩgacoka yacokorio nĩ Kiambu Town nĩ mũgũthiĩ na mbere ĩrarĩ 311 hau Kiambu Town ĩrarĩ 291 na no twende primary school citũ ciothe kana iria tũngĩhota ciũke igũrũ wa 300. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.